Mudenyo yoyo ni uko goiro county ne itiganete kuri mathomo moria airetu mafatie kuhuthira tauro ciotheru mekireiruo. County ni ya Nairobi, mwadeki mukaru ministry ni agenda, Anne Wangobe, ni amukirite tauro ciotheru kuma vururi wa America. This day is meant to create awareness about menstrual hygiene and basically the management of menstruation. And we know that once we have proper management of menstruation, we are going to ensure that kids, all our children, not even men, can realize their full potential, because this hygiene plays a fundamental role in their lives. My heart is changing, my body is changing, time and time. Na kwa mwena wa Nyeri, thirikari ni ithingatitwo kuongerera kigina kiria gikoretwo kiigitwo keheri-ini ka thuguri cia tauro ciotheru kuri airitu a thukuru cia muthingi na secondary. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa ũtheru wa kahinda ka mweri ga atumia. Mũnini wa mũrutani mũnene wa cukuru ũcio akiuga tauro ciotheru nĩ irĩ na ũteithio mũnene kuona ciana nyingĩ ciumĩte mĩciĩ itehotete matũũra-inĩ ma Majengo na Kĩawara. Angĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo aciari matingĩhota kũmagũrĩra pads, ũkona ciana ici nĩ iracae makaga gũka magaikara rĩngĩ mĩciĩ nĩ getha thikũ icio cia kahinda ka mweri ciathirarĩ magacoka gũka. Kwoguo nĩkĩo tũrauga no tũbatare ũteithio kwa andũ arĩa mangĩwerwo wishes moke matũhe pads na nĩ getha ciana citũ itigage gũtĩraga igakoragwo thukuru rwaut. Nĩ ingĩhoya thirikari ndĩnyihĩtie mũno makorwo makĩongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheaga ciana sanitary pads nĩ getha gũtigakoragwo mwana o wothe ũngĩkorwo akĩaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa mĩthenya ĩrĩa arĩ na kahinda gake ka mweri. Ikwa hivi! Halo, halo! Mwena wa Naikuru atongoria nĩ mathingatĩtwo kũingĩrĩra na njĩra ya kũrũmbũiya airĩtu mathukuru-inĩ na njĩra ya kũmahe tauro ciotheru. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Naikuru nĩwe Maina wa Kavura hĩndĩ ya ũheani wa tauro cia ũtheru mathukuru-inĩ ngũrani Naikuru. Oho wa Kavura nĩ augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aciari arũme kũgũra tauro ici rĩrĩa marathiĩ kũgũra indo ciao cia mĩciĩ nĩguo kweheria gĩconoko kĩa wagi wacio kũrĩ ciana. Niĩ nĩ ingĩhoya arũme aitũ metĩkĩre rĩrĩa megũthiĩ batikaigue hinya kuoyo pandĩo ũikie na wamĩtwara mũciĩ no ĩrĩo na andũ a kũhũthĩra. Kwoguo ndigwĩciria harĩ na ũru. Ndĩramahoya na kwĩnyihia mũno magĩbanga maũndũ ma whether nĩ MCA kana nĩ mũmbunge kana nĩ senator kana nĩ women rep witũ maririkane ciana cia airĩtu arĩa matarĩ na ũhoti. Ũguo andũ matarĩ na irio mũruta ũtangĩhota kwĩgũrĩra irio nĩ ũkĩhota kũgũra tauro kweli? Na thirikari nayo ihote gũicokia bei inyihie taxes cia pads. Haya, twende. Timu ya leo ni hii. Hivoshi, unua tu bado, unua bado, shangilia. Girifotera Inoro TV, retoria koni wa Karura, Wanyoto.